Ndeto nĩ cirĩkĩtie kwĩyumĩria ciĩgiĩ nyũmba ĩrĩa Wandahuhu arĩ akĩrwo. Na tũngĩririkana wega, Wandahuhu nĩ akorirwo agĩtrend for the better part of December mwaka mũthiru. Na ũũ nĩ thutha wa mwanake ũgwĩtwo Derrick Mbugua gũkorwo akĩ highlight mathĩna marĩa Wandahuhu akoragwo akĩgerera. Especially gũkorwo nĩ ahingĩirwo nyũmba nĩ kwaga house rent, ona ningĩ gũkorwo ena thirĩ wa nyũmba ĩrĩa aikaraga. Na koguo Derrick akorirwo akiuga atĩ Wandahuhu ndarĩ na wĩikaro, na nĩho akorirwo agĩtrend na andũ magĩkorwo makĩona arĩ wega, tondũ we nĩ legend na nĩ mũndũ ũĩkaine mũno thĩinĩ wa comedy, akorwo agĩteithio na etherwo wĩikaro. Na Karangũ nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩririe kwenda kũmũteithia, na kambuni ĩmwe ya Dagmar Land Investments magĩkorwo makĩmũhe mburoti ya 600,000. No marĩ in the process nĩ kwagĩire na ngucanio, tondũ mũtumia nĩ eyumĩririe na akĩũra na sim card nyingĩ agĩthiĩ akĩhonjwo nĩ some people, na agĩkorwo agĩkiuga maũndũ moru megiĩ Wandahuhu. Some of the things iria mũtumia ũcio akorirwo akiuga nĩ atĩ Wandahuhu agĩa mbia nĩ akoragwo akĩnyua mara, nĩ akoragwo na ahiki angĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na andũ magĩkorwo mena kĩgagayo makĩrigwo kana nĩ magũcangĩra Wandahuhu kana gũgũthiĩ atĩa. No thutha wa Dagmar gũthiĩ kũhe Wandahuhu mburoti yake, marĩ na Karangũ na a few colleagues a Wandahuhu, kwarĩ na Waririe, ihĩĩ cia Wandahuhu na andũ angĩ aingĩ mũno. Na gũgĩkorwo nĩ gũgũcangwo mbia na gũkĩrwo mbia icio cikorwo cigĩ channelwo kwĩ Kĩnyanya, tondũ at that time Karangũ nĩ akorirwo we nĩ athiaga Dubai if I'm not wrong, and at the same time sim card ya Wandahuhu nĩ yoetwo nĩ mũtumia wake, koguo magĩkorwo mena nganja ĩgiĩ contribution ĩyo. Nao Akenya makĩona, maigua the other side of the wife, makĩona matingĩcangĩra mũndũ ũnyuaga na mũndũ ũthiaga na kũu nja rĩrĩa agĩa mbia agakorwo agĩka maũndũ make. Ningĩ angĩ magĩkorwo makiuga atĩ Wandahuhu nĩ akoragwo ena mbia especially nĩ tondũ wa gũkorwo agĩka advertisements na akĩ-act, na koguo nĩ arĩhagwo, makĩũria mbia ciake cikoragwo cigĩthiĩ kũ. Na rĩu ihĩĩ cia Wandahuhu nĩ cirĩkĩtie kwandĩka na cigakorwo cikĩũria maciũria tofauti, na ũndũ ũmwe wacio nĩ kũũria kana nyũmba nĩ yakirwo, na mbia nũ warĩire, na magakiuga nĩ magũkorwo makĩanĩka andũ arĩa makorirwo makĩrĩa mbia icio, na ũũ nĩguo makorwo makĩandĩka mwena wa social media. Tomorrow at 3 p.m. loading chai moto about what transpired about Wandahuhu kujengewa home. Nani alikula pesa? Truth hurts, thanks Dagmar Land Investments Limited for the plot. Ngojeni kesho kama ni mbaya mbaya. Na hau tukona Karangũ akiuria atĩa, nake Brandon aga-comment akauga kaĩ gũkũ kwĩ ngoma atĩa, ningĩ mbeca cia mwako nĩ ciarĩo? Na ihĩĩ cia Wandahuhu cigacokia yes. So we wait for tomorrow ndio tujue nũ warĩire mbia cia mwako wa Wandahuhu. Thank you guys for watching, na ingĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩ-watch channel ĩno, ndũkariganĩrwo nĩ kũ-hit the subscribe button, na hangĩkorwo nĩ gũcokereria rĩngĩ, nĩ thengiũ mũno nĩ gũ-support my channel. See you on to the next video. Bye bye.